No nĩ imwe ya barabara cia itũra rĩa Marura wadi-inĩ ya Makuyu gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Maragwa, na gũthũka kwayo nĩguo gũcũngĩrĩirie ngari ĩno kũremererwo. Thutha wa ikari kwĩyumĩria nĩguo mamĩtindĩke, nĩguo marahũrirwo nĩ kĩhera na marenda kũmenya kĩrĩa ĩkuĩte. Yahingũrwo, maratũngirwo nĩ nyama ici cia bunda. Nayo ngari nĩ cikuta rũcio rori ya mbere ya kuama, ĩrĩa no gũte kũira nyama nayo ya kuama. Ino yanyitwo nĩ ndoro ikwamĩte harĩa mũtaro-inĩ na nĩguo ũhoro ũkĩrĩ kũmenyekana. Itĩna inini kuma haha nĩ mũciĩ ũyũ ũrĩa ũrerĩkana nĩguo bunda ici cithĩnjagĩrwo, na thutha wa gwĩkinyia kuo tũratũngwo nĩ ciongo, mahũngũ, nyama cia nda na njũa cia makĩria ma bunda 40. Mĩaka itũ yothe gũkũ tũtirĩ tuona mahĩtia kana ũndũ wothe wa mũthemba ta ũyũ. Koguo nĩ ũndũ wa tũhahũra na twarigwo atĩrĩrĩ, kaĩ tũiguaga ndeto kwene igacoka igatũkora gwitũ. Tondu gũkũ gwitũ na bunda gũtikoragwo na tũcokete tũkona kĩũndũ ta gĩkĩ-rĩ, ta ene kĩo kana atongoria kuo nĩ twaigua twamaka mũno nĩ ũhoro ũcio. Gĩko gĩkĩ nĩ kĩmakĩtie aikari magĩtigĩra kwaya gũkorwo matũirio nĩ nyama cia bunda magĩciria nĩ cia ng'ombe. Ũrĩa ng'unda icio cirutĩtwo ngothi kana rũa kĩongo ndũngĩkũra nĩ kĩa ng'ombe kana nĩ kĩa mbarathi kana nĩ kĩa ngamĩra, no kuga no kĩa ng'ombe. No kenyua thuburi ndũngĩmenya nĩ kĩa nyamũ ĩrĩkũ. Kũringana na mũnini wa komishina Gitonga Murungi, ndereba wa ngari ĩno nĩ arĩkĩtie gũikio ngono na no arathiĩ na mbere kũhũngwo mahũri, no mamwe ma marĩa arĩkĩtie kũhithũria nĩ atĩ nyama ici makoretwo magĩcitwara matũra-inĩ ma Kayole, Nairobi. Ni pamoja pia na wale wengine ambao tulifahamishwa kwamba walikuwa ni kadri ya watu kama 10 ambao walikuwa pale na ambao walihusika kwenye uchinjaji wa wanyama. Kwa kuoji zaidi tulifahamishwa kwamba na yule dereva sasa ambaye tuliweza kumnasa kwamba ile nyama ilikuwa inasafirishwa hadi sehemu ya Kayole Kona, Nairobi, na kwamba ni kazi ambayo hufanyika mara kwa mara. Gũkĩrĩ ũguo mũingĩ nĩ ũtarĩtwo atĩ nyama ici no ikorwo irĩ ũgwati kũrĩ ũgima wa mwĩrĩ. In fact gũkũ gũtirĩ bunda. Kugu bunda ici ciumĩte kũraihu kũrĩa tũtoĩ nĩ kũ. Na koguo rĩ ciũkĩte na ngari na igeretwo kũrĩa kwĩ borithi na igakinya nginya kũ, nginya gũkũ. Gũtirĩ mũndũ wa itũra rĩrĩ ũngĩkora cirutĩtwo kũ. Ngĩribotera Inooro TV kuma Makuyu, Maragwa, kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kinuthia.